Kiugo kia Umuthi ukireherwo ni Harvest Investment Company Limited. Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni share 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100. Urehe deposit ya shilingi 200 icio ingi urehe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku Umuthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Murata wako murata wa mwathani, Ngai witu arogwika maundu mega, Ngai witu arogucerera na gukinyiria tha ciake. Gutira makania mukuru uria uri, na gutira makania kuria wariganigire, na gutira makania ni amagutigire, na gutira makania ni amarikirire nawe. Gutira makania aria matuire cire iguru riaku, no ni ndenda gukwira ihinda riaku ni ryo riri, kana ihinda ria kuririkano kana gutaukirwo horo wa ihinda riaku ni ikinyu ria gucererwo ni mwathani. Tukiaraniria mwiroreri wakwa haria hothe uraruma thiini wa Mariko 10 kurutia mweri wa 46 ni join mo Kiugo gikeneo Biblia kauga na umagikinya Jericho, na riria oimaga Jericho mena aruto ake na kirinde kiingi muru wa Timayo uria wetagwo Batimayo, mundu wari mutumumu atuire ahoyaga thendiri, ni akorirwo aikarite thi mukira-ini wa njira, nake aigua Jesu uria wa Nazarethi agiitika kwaniria akiuga, Jesu muru wa Daudi njigwira tha, tondu ri nirio ihinda riakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda kwariria andu a Ngai aria makoretwo na ihinda, ukaigua ngoro yaku he handu ikinyite, na he handu andu magutwarire, na hari handu twagutigire, na ni hari mahandu mathina makuingiririe, ni hari handu mirimo ya gutwarire, ni hari handu ruo rwa gukinyirie thiini wa muturire waku, na ugikinya haria karia-ini gakomera tha ta mundu wetagwo Batimayo. Andu ni mamuhi na andu ni mataukitwo ati mundu uyu aciarirwe mutumumu, mundu uyu aturaga hoyaga irio, mundu uyu aturaga na ruo, mundu uyu aturaga na kieha. Murata wako murata wa mwathani, ni kuri uria andu makui, ni kuri uria andu magwetaga, ni kuri thina uria andu makuringithanagia naguo, ni kuri ruo ruria andu makuringithanagia naruo. No ndoka gukwira mundu wa Ngai, gutira makania na uria andu makui, gutira makania na uria andu magwetaga. Undu uria weo ni atiriri, ni gukura na ihinda riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Biblia irauga nake Jesu agikura agithie Jericho, na kukuria Jericho ni kwari mundu wetagwo Batimayo. Andu ni mamwe yari gitumumu, andu ni mamwe na thina wake, andu ni mamwe na uria etagwo, andu ni moi wira wake ni kuhoya uteithio. Ni njui kuri andu ndiariria, kuri uria andu mamoi, ni kuri andu uria moi nyumba yanyu, ni kuri uria andu moi itura rianyu, ni kuri andu makoi uria wetagwo, ni kuri ritwa riria magwetaga nginya kuri urutaga wira. No ni ndenda gukwira umuthi murata wa Ngai, murata wa mwathani, ni kuri ihinda riukaga na nirio riri Ngai acenjagia rwimbo rwa mundu, ni kuri ihinda riukaga na nirio riri Ngai ekiraga uira thiini wa mundu. Ngai agikinya itura ria Jericho, andu makiona Batimayo makiuga ni tukui wewe moi wa thendi, we ni tukui ruvava wanyu etagwo Timayo, no ni ngutia ndungaria ni undu wa ndungata ino. Biblia yuga atiriri, ndaigana guthikiriria migambo uria raria, ndaigana kuthikiriria uria andu maramwita, ndaigana kurora
andũ nĩ moĩ thĩna wake, ndaigana gũcothereria thĩna ũrĩa arumanithanagio naguo, no ngũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Hĩndĩ andũ mamwĩrire kira, augire Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha, tondũ nĩ njũĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa. Mũrato wakwa, mũrato wa Mwathani, wanakorwo na makesi, wanakorwo na maũndũ maritũ, wanakorwo ũtiganĩirio, wanakorwo na ruo, wanakorwo na kĩeha, na nginya andũ anyu nĩ moĩ, onawe nĩ ũĩ, no ndoka gũkwĩra ũguo andũ makoĩ tiguo Ngai witũ oĩ, ũrĩa andũ magwĩtaga tiguo Ngai witũ agwĩtaga. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa Ngai, na ihinda rĩa Ngai rĩakinya, gũtiramakania no waragia, gũtiramakania no ugaga, gũtiramakania ũrĩa magwĩtaga, gũtiramakania ũrĩa makoĩ, gũtiramakania ũrĩa magwĩtaga marĩtwa-inĩ mothe. Mũrato wakwa, mũrato wa Mwathani, nĩ kũrĩ ũrĩa andũ magwĩtaga, nĩ kũrĩ andũ magwĩtaga rĩtwa rĩaku, nĩ makũrumithanagia na baba wanyu, nĩ makũrumithanagia na thĩna waku, nĩ makũrumithanagia na harĩa wakinyire gĩthomo, nĩ makũrumithanagia wathire nja wa bũrũri na gũtirĩ ũndũ ũrĩ weka, nĩ makũrumithanagia na ciana ciaku tondũ rĩngĩ nĩ inyuaga na rĩngĩ nĩ ciagũtigire. No mũrato wakwa, mũrato wa Mwathani, narĩ korwo no ũtakwo mahinda ta Batimayo wa Timayo, Biblia yuga makĩmũkiria, makĩmwĩra nĩ tũkũĩ we wĩ mũhoi no tũraga woyaga thendi, na we nĩ watuĩrĩirwo cira ũgũtũra wĩ gĩtumumu. No Batimayo akiuga now it is my time, it is my season, ndigũikara haha hakwĩnyarara rĩngĩ. Mũrato wakwa, mũrato wa Mwathani, gũtiramakania ũikarĩte mũkuru ũcio mahinda maigana atĩa, andũ makũĩ atĩa, andũ magwĩtaga atĩa, andũ maumĩranagia na ngoro nawe atĩa, no nĩ kũrĩ ihinda rĩa Ngai, na nĩrĩo ndoka gũkwĩra mũrato wakwa, mũrato wa Mwathani, ihinda nĩrĩo rĩrĩ rĩa kũririkanwo nĩ Ngai. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arokũruta thĩinĩ wa mũtondo-inĩ ũcio. Ndũgetĩkĩre gũikara kĩraro-inĩ kĩu gĩa kũnyũrũrio rĩngĩ. Batimayo akiuga nĩ ihinda rĩakwa, akiuga nĩ ngũhinga matũ ndigathikĩrĩria andũ aya makĩnjĩra ũrĩa manjĩra, ũrĩa manjũĩ na ũrĩa mandaũkagwo, no matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũkeraga ihinda na matukũ. Biblia yuga thĩinĩ wa Koherethu ithatũ kũrutia mweri wa ĩmwe, there is a time and season for everything under the sun. My brother, my sister, ihinda rĩa kinyũrũri na gũconoka na maithori na ruo na kĩeha na kuonanĩrĩrio na ũrĩa andũ makũĩ nĩ rĩkinyĩte mũico. Narĩo rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku na Ngai, ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũririkanwo. Ngai witũ arogũcerera, Ngai witũ arokuonekanĩra, Ngai witũ arokũgiria maithori. Reke ngũhoere mũrato wakwa, mũrato wa Mwathani, tondũ nĩ njũĩ nĩ ihinda rĩa Ngai. Gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri, ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩ tuoka mbere yaku Ngai, nĩ tondũ andũ aingĩ Mwathani nĩ twakuire ngoro, nĩ tondũ ũrĩa andũ matwĩtaga na gũtuonanĩrĩria na kuona tũtirĩ rũciũ rwitũ na mwĩhoko witũ, no nĩ twenda kwaria ũmũthĩ nĩguo mũthenya witũ Ngai. Nĩ ndarekereria grace ya Ngai igũrũ rĩa andũ aya aku Ngai, nĩ ndarekereria ihinda rĩa kũririkanwo, maririkane no magirie maithori kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ ihinda nĩrĩo rĩrĩ rĩao rĩa kũririkanwo, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Njĩtagwo mũtungatĩri Anthony Garuya kuma kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Gĩtengera, thutha wa Eastmart Supermarket kũnyitana na mũkawa wa Minimal Hotel. Kũu nĩkuo tũtungatagĩra Ngai, na nĩ ndakũnyita ũgeni na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Na ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200, na Ngai wa muoyo arokũrathima. Ihinda nĩrĩo rĩrĩ. Amen. Amen. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email barothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Rũirũ. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.